nĩ mbica ciĩna ruo kuona iria rĩgĩitũrũrwo thĩ kumana na kwaga kwa wendia warĩo kĩganda-inĩ gĩa thirikari kĩa New KCC, ona thengia wa arĩmi kuma kĩrĩma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo mekĩrĩte kĩo. Nĩ ũndũ ũrĩa ũrehete anyiti itemi ngũrani metha-inĩ na nĩguo kwarĩrĩria thĩna ũyũ ũrĩa maugĩte atĩ kamweneni nĩ konekete kanja thutha wa New KCC kwĩranĩra atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩgũra lita 65,000 kuma kĩrĩma oro mũthenya. New KCC nĩ mekuga ũguo twangiri metha-inĩ, nao kĩrĩma Dairy nĩ megũkorwo magĩ-supply on time. So ũndũ ũcio nĩ mwĩhoko kũrĩ arĩmi aitũ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu arĩmi, wa ũkirĩrĩria kwĩ bondi yanyu, na nĩ tondũ ũndũ ũcio naguo nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. No mũthenya ũmũthĩ tuge twĩna white smoke. Rĩu New KCC nĩ megũkua iria Dairy minimum ya 65,000 liters over and above iria marakuaga 45,000. Kũringana na CC wa onjoria na iganda kaunti-inĩ ya Kirinyaga Karubati Njerũ, ũiguana ũyũ ũkĩte thutha wa hathara ĩrĩa ĩkoretwo kuo kuona iria rĩrĩ nĩ rĩraceragĩrwo kũgũrwo nĩ New KCC na koguo rĩgatuĩka rĩa tũhũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩrĩma Dairy Samuel Wachira akiuga atĩ nĩ gũkoretwo na thĩna wa rĩenderio rĩa iria, ĩndĩ rĩu kĩhonia rĩu nĩ kĩoneku. Iria ritũ nĩ rĩona thoko na tũtigũkorwo na kathara karĩa gakoretwo gagĩũka nĩ ũndũ wa iria gũthũka, so mathiĩ na mbere kũrete iria mathaa arĩa magĩrĩire. Normal collection ya iria rũciũ nĩ ĩrĩkorwo in time na tũkũhope gũtĩ mũrĩmi ũgũtigĩrwo iria tondũ matangi ma kĩrĩma nĩ mĩiyũrire. Augĩte atĩ ũrogoti wa iria kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũgũcokererio ta mũtugo na nĩguo mũrĩmi agĩe na ihũmũka. Tũgakorwo twĩna thĩna mũno tũrĩ arĩmi tondũ tũkarigwo nĩ ng'ombe tũgũtiga kuoya irio kana nĩ atĩ tũgwĩka nĩguo tũkabe ngarama ĩyo tondũ ona already thogora ũrĩa wĩho wa iria wĩ thĩ. Rĩu nĩ tũrarĩ tũmakĩte mũno. No tũrathiĩ na mbere na gwaka kĩganda na at the same time nĩ tũreka co-packing with other processors arĩa mena macini na nĩ tũkuongerera volume ĩrĩa tũra-co-pack na nĩgetha tũmĩtware thoko tũgirĩrĩrie ũndũ toĩ gũka happen rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩrĩma Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.